Peterson Mwangi aikarĩte keheri-inĩ eroreire mweke wa kũingĩra mbũtũ-inĩ ya NYS ũkĩmũra ona thengia ya kũhingia mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩ yothe nĩ ũndũ wa gũkorwo na mĩcoro ya tattoo, ũgwati ũrĩa ũmbĩrĩire aruna ake arĩa mekinyĩtie woyani-inĩ wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũndũ nini ndagĩcorire tattoo ndiagĩciragia yarĩ serious ũguo, but ndagĩchunjwo nderwo matingĩtĩkĩra tattoo. Ũrĩa ndebundithia na ũmũthĩ ndĩkage maũndũ kĩmenyaga kwĩna rũciũ na the consequences of everything. Arĩa moritwo nĩ mweke ũyũ makĩrira moigĩte atĩ mĩcoro ĩmwe megwatĩire marĩ secondary na macorirwo thengia ya gũkanio nĩ aciari ao. Makĩhoya ũteithio wa kwenda gũbutwo mĩcoro ĩno rĩu, maroiga atĩ nĩ mataũkĩirwo ũgwati wayo tondũ rĩrĩ ti rita rĩa mbere ĩramatunyũkithia mĩeke ya bata. No nyende onako kwĩna mũndũ wĩna kũu nja ũngĩndeithia kũmĩruta, no njokie ngatho nginyanĩrie kĩroto gĩakwa gĩa kũingĩra forces, no nyingĩre through NYS o ta ũrĩa president araugire 80% recruitment ya NYS. No ndagĩchunjwo ũmũthĩ, no njokie ngatho mũno ingĩteithio na kũmĩruta. Arĩa angĩ maikĩtio nja nĩ arĩa ibandĩ ciao cionanĩte atĩ ti aikari a kaunti ya Kiambu na makĩria mwena wa Thika. Kũringana na watho wa rũhonge rwa ũtungata wa mũingĩ, o wondi ĩna ithabu rĩayo rĩa andũ arĩa magĩrĩire kũgeria mũnyaka wao kũingĩra NYS, noguo gũtirĩ kĩgwatio kĩa mũndũ kũgeria kũndũ kũngĩ. No anake amwe maroiga atĩ ona angĩkorwo ibandĩ ciao macioire kũrĩa aciari ao maumĩte, o maciarĩirwo na makarererwo Thika na marona ta ihoto ciao ciagararĩirwo mũciĩ-inĩ kwao. Mwana waku akĩoya gĩbandĩ ũkamwandĩkithia kũrĩa we mũrereire, tondũ angĩkorwo mwana waku amũciarĩire Thika na atũrĩte gũkũ, ũcoke rĩrĩa opportunity yoneka ya kuoywo kũndũ ta NYS, atĩ mwana ũcio waku no athire Nyeri kana athiĩ Nyandarua nĩgetha atuĩke wa kuoywo. Niko ready kuingia NYS sana, na nikiingia NYS mainly I want to focus on mechanical engineering. NYS iko na platform nzuri sana ya that vacancy. Woyani wa NYS ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira na o wondi hetwo mĩeke 33 ya anake na airĩtu, na ũtongoria wa rũhonge rũrũ wĩranĩire atĩ mĩhang'o ĩno igũtabanio na waragania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.